Ngatho cia mwanya studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na kahinda-inĩ gaka ndĩ itũra-inĩ rĩa Olkalou kũrĩa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na amwe a athuri a itũra rĩrĩ nĩgetha tũmenye hihi mawoni mao megemainie na magongona ma irua marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere matũra-inĩ nĩ marĩkũ. Karibu sana mzee, hihi rĩtwa rĩaku na nĩ tuonete athuri makĩnyita itemi inene mũno harĩ marua na kũrĩ andũ makoretwo hihi makĩmahũra. Hihi mũrĩ ta athuri nĩ mũrona motaro marĩa makoretwo makĩheanwo matũra-inĩ na hihi ũringithanĩtie na kanitha, woni waku nĩ ũrĩkũ? Njĩtagwo Thĩnji na ndĩ mũikari wa Rũriĩ na ndĩ mũthuri tondũ ndĩna ciana, ndĩna anake na ndĩna airĩtu na ndĩna athuri a rika rĩakwa mena ciana iria cierekeire gũthiĩ kũgimara mũhoro ũyũ wa December, na niĩ nĩ ndĩrakĩona tũgĩe na ũgarũrũku hanini tondũ ciana citũ nĩ icokete gũkorwo cikĩgiĩka cikarutwo maũndũ moru hĩndĩ ĩrĩa cirathiĩ kũgimara. Nĩ tũkwenda kuga atĩ watho wa Kenya ndũkomete, watho wa Kenya ũrĩ o kuo, ũguo ciana iria cirarũgamĩrĩra ciana iria ingĩ cikĩgimara mamarute mĩtugo mĩega na athuri maingĩrĩre matige kũrekereria ciana. Tene nĩ kwarĩ na mathingira marĩa ciana ciarangagĩrwo kũndũ gwetagwo iganda. Iganda cia thikũ ici nĩ mũndũ etĩkĩre gũthiĩ gũtara mwana. Angĩkorwo mwana atwarwo handũ he kũrutwo kũnyua bangi, akorwo athiĩ kũrutwo ũhoro wa bangi kana njohi, mũmenye ciana icio nĩ gũthũka irathũka. Na mwana ti discipline athiaga kũheo agimara, mwana athiaga gũtarwo. Hihi kũrĩ arĩa nao marakorwo macagũrĩte hihi gũthiĩ kanitha-inĩ, nao ũngĩtara atĩa kanitha itemi rĩao? Ũhoro wa gũthiĩ kanitha-inĩ ndingĩhũrana naguo tondũ mathiaga kũhunjĩrio, ciana ithiaga kũhunjĩrio tondũ ona Jesu we mwenyewe athire kanitha-inĩ. Ũguo niĩ hau ndingĩona he horu, bata nĩ ona mauma kũu mathiĩ na magirĩrĩrio gũcoka kũrĩ andũ arĩa ekinaĩ arĩa makũmonia mĩtugo mĩũru. Thank you mũno. Njĩtagwo Coach David Ragni. Kĩrĩ mwanake kĩgereire makinya ma ũgĩkũyũ kũringana na mũtaratara wa na mira cia gĩkũyũ. He kĩndũ kĩmwe ingĩenda kuga, wĩra irua rĩa anake rĩtibatiĩ kũnengerwo kanitha, rĩbatiĩ kũnengerwo athuri. Na nĩ tuonete tofauti nene mũno ya athuri na okay, nĩ tuonete tofauti nene mũno ya anake arĩa mararuĩra kanitha-inĩ na arĩa mararuĩra mũciĩ, yani kĩganda-inĩ. Ũngĩrora anake acio erĩ, ũrĩa ũruĩire kanitha na ũrĩa ũruĩire mũciĩ, hena tofauti nene mũno, tondũ athuri nĩ maraikara thĩ na anake aya makamarĩria, makama advise kũringana na mũtũrĩre, na mwanake ũcio agakũra e mwanake strong na mwanake ũrahota kũhũrana na challenges cia mũtũrĩre. No rĩu ũngĩrora arĩa marathiĩ makaruĩra kanitha-inĩ, anake acio mena hena ka weakness keho, they are not strong, mena gatithio, ti anake strong, tondũ kũrĩa kĩganda-inĩ ũkoragwo ũkĩthomithio gũkorwo wĩ mwanaume, no aya kanitha-inĩ no kũhunjĩrio, kwĩrwo ũhoro wa Jesu Kristo, kwĩrwo ũhoro wa Bibilia. Rĩu tũkona reke kanitha ĩrute wĩra wao wa kũhunjia na athuri marute wĩra wao wa kũrĩithia anake. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ woni wa amwe a arĩa makoretwo matonyanĩte na maũndũ maya ma marua gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Olkalou, na no tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra matũra-inĩ matiganĩte kuona nĩ hĩndĩ imwana cirĩ iganda-inĩ na aingĩ magakorwo makiuma mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ tũrĩ, na tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV marĩa mothe marathiĩ na mbere kũhanĩka matũra-inĩ. No gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ Olkalou, Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.